ona tugagukararia imuthikuthikereria tukumbũrĩre mahĩtia no hingũre maitho wone twĩ njĩra-inĩ na twĩ njaga na ng'aragu na kũnyota na thũiga tũrigicĩria ti mũthamaki wa kĩhoto tũrekere ndũngai moko marĩa wathambirie no kĩamũra waigĩrĩra mĩtwe itũ nĩ ithuĩ twamagĩire bata ithi wa Isiraeli eya mũrimũ tuohere ta marĩa maitĩrĩirie ngoro citũ moimĩte rũrĩmĩ rwaku nĩ twamaconorithirie kwĩ ndũrĩrĩ cia gũkũ thĩ iria itoĩ rĩĩtwa rĩaku wagũthaitha ririkana kwĩhokeka kwa mũrũguo ya mũrũguo acurĩirio mũtĩ igũrũ na mĩtwa yobatithio na irĩkanĩro cia ũhiki na magongona matheru tũrĩkũrania na mĩtugo ya ndũrĩrĩ wabura ũkĩira ngoro kĩra ngoro ciothe Jesũ kĩgongona kĩama ririkana wendo na tha iria ciatũ hĩndĩ ya ũthamaki igũrũ ũgĩũka thĩ kũnyarira mũtheru aũrirwo na kĩhoko tũhonoke. Amen. Na igũrũ rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe witũ na Roho na Jesũ Kristo ũrĩa Mwathani witũ. Twetana igũrũ rĩĩtwa-inĩ rĩa Jehova Ngai na Roho na Jesũ Kristo ũrĩa Mwathani witũ. Matatũ nĩ ma Jehova Ngai na Roho na Jesũ Kristo ũrĩa Mwathani witũ. Ngai wa arĩa me muoyo, Ngai wa Ibrahimu, we nĩwe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo kĩhumo gĩa thayũ na gĩa thayũ. Na mũthenya wa mũthĩ tũrũnganĩte thĩinĩ wa wabici cia kaũntĩ o gũkũ ngavana witũ Mwathani tũmwete ihinda Mwathani baba witũ rĩa kwaragĩria ũhoro ũrĩa wa ma na wa gũtungatĩra kaũntĩ itũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ twakwambararia mũno Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocorerwo kumio arũgama mbere yaku ta mũthĩnjĩri ngĩhera mehia mothe ma ngavana na leadership yothe yake Ngai ngĩkwenda ngĩgũthaitha mũthĩnjĩri mũnene ũririkane igongona rĩa mũtharaba Jesũ Mwathani witũ rĩrĩa watũrutĩire Mwathani nĩgatwĩtĩkĩrĩkage mbere yaku ĩtĩkĩra igongona rĩu Mwathani mwega na mũrĩithi mwega rĩtuĩke activated thĩinĩ wa kĩongona gĩkĩ na nĩgetha wĩtĩkĩre Mwathani kũrũa ngavana witũ ũmũiguĩre tha na leadership yake yothe Mwathani ndangĩhota no nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twamweteria inya kĩongona kĩa matu-inĩ na nĩgetha mwarũrũkĩre no ti mũiganu wa kũhota gũtirĩrĩra Mwathani kaũntĩ ya Kiambu na ũgĩumĩte gwaku matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na tondũ twĩ mbere yaku Mwathani tũrigicĩirio nĩ athĩnjĩri rĩa ũthurĩte na ũkamũra marũgamage mbere ya kĩrĩndĩ gĩaku nĩgetha monanagĩrĩrie njĩra twakwĩhoka mũno Mwathani tondũ watwĩria njĩra ĩrĩa ĩrĩriga Ngai wa arĩa me muoyo nĩ ũrĩtuonia twacokeria wĩra waku wothe ngatho tũkĩambararia igongona rĩa mũtharaba Mwathani tũgĩcokeria wĩra wa Roho Mũtheru ngatho tũgĩkũhe Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũhingũre igũrũ
nigetha ukaturikanire nawe na nigetha twage kĩrĩkanĩro oromia Mwathani baba witũ wabici ĩno ya kaunti ya Kiambu ndũgamirwo nĩ Kimani wa Matangi nĩgetha mĩrũgamie Mwathani no mĩande wega thĩinĩ wa higa rĩtagwo Kristo Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũgũkenda kĩrĩkanĩro nawe Mwathani kĩrĩa kĩario nĩ Jeremia tirerera Mwathani kaunti ya Kiambu na ũgeumĩte gwaku matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tondũ twĩ mbere yaku Mwathani tũrigicĩirio nĩ athĩnjĩri rĩo ũthurĩte na ũkamũra marũgamage mbere ya kĩrĩndĩ gĩaku nĩgetha monanagĩrĩrie njĩra twakwĩhoka mũno Mwathani tondũ watwĩria njĩra ĩrĩa ĩrĩriga Ngai warĩa me muoyo nĩ ũrĩtuonia twacokeria wĩra waku wothe ngatho tũkĩambararia igongona rĩa mũtharaba Mwathani tũgĩcokeria wĩra wa Roho Mũtheru ngatho tũgĩkũhe Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũhingũre igũrũ nĩgetha ũkatũrĩkanĩre nawe na nĩgetha twagĩa kĩrĩkanĩro ũrũmie Mwathani baba witũ wabici ĩno ya kaunti ya Kiambu ndũgamirwo nĩ Kimani wa Matangi nĩgetha ũmĩrũgamie Mwathani no mĩande wega thĩinĩ wa higa rĩtagwo Kristo Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũgũkenda kũrĩa kĩrĩkanĩro nawe Mwathani kĩrĩa kĩario nĩ Jeremia 22 mweri wa 29 mweri wa 30 nĩ ũndũ rĩrĩ Mwathani nĩ tĩri berĩirio no kĩrwo atĩ nĩ waheo hinya wa gũthemenga na kũruma ona gũkararia andũ aya marũgamĩte ha Mwathani matũtongorie ta Kiambu no na niĩ nĩ ngũrũgama ta ndungata na mũthĩnjĩri nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ tĩri ũthikĩrĩrie wega nĩ ũndũ nĩ tũĩ kĩrĩkanĩro na Ngai atĩ ũrĩa wothe ndĩmwĩraga nĩ arĩnjiguaga rĩu tĩri wĩigue wega no mwaka wĩtĩkĩre rĩtwa rĩa Kimani wa Matangi atĩ nĩrĩo rĩandĩkĩkĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai na nĩ tweherete mehia make nĩ tũreherete maũndũ marĩa mothe meungumania angĩkorwo nĩ tuonamo nĩ Ngai na nĩkĩo twakwĩra tĩri wĩtĩkĩre kũigua Kimani na ũmũthikĩrĩrie na nĩgetha tungate mahinda marĩa mothe Ngai amũgereire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nayo kambuni ĩno yake othe nĩgetha nao methikĩrĩrie na marĩtwa mao mothe nĩ ũmoĩ nĩgetha ũmahe kamweke gaka magĩtungatĩre Kiambu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũguo ũhoro wa kũruma andũ aya nĩ ndagũkararia ũhoro wa gũthemenga andũ aya nĩ ndacokia na thutha na ndandikire ndĩ mbere ya Jehova atĩ andũ aya nĩ arathime na andũ aya nĩ megũtũũra na andũ aya gũtirĩ roho ũngĩ oro wothe ũngĩaraũka nĩgetha ũmathingithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu
Jesu ndakenda kubura atiriri ati thino no nginya witikire kurekeria matunda me murio riu thiini wa kauti ya Kiambu na no mwaka witikire kurekereria thayo thiini wa gavana witu na kana na executive yake yothe ona Kiambu yothe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu uguo tirito ni uraigua rekereria resources ciothe iria ciari cia Kiambu kauti kuria guothe cinteirwo migwate riu ni twacirekereria ni twaiga irekererio thiini wa ritwa ria Jesu Ngai waria me muoyo ciugo ici nguhi twaciaria na undu wa kirikaniro kiria twarekania na muthenya wa umuthi ati thingo ciothe ciakwa ngoma ni twacimomora na thamaki wothe wagonera ngoni na rogi ndori no hoti hinde no nerenge guka mwathani na ni twandĩkĩria roho mutheru wa Ngai ati cover thiini wa gavana na program ciake ciothe o nginya rekererio ria bangite yothe Ngai wa Israeli twamenera moko-inĩ maku nigetha program ĩno mwathani umirone no mione wega nigetha wĩtĩkĩre rekererie nigetha project ciake ciothe iria njĩrĩirie na iria harĩirie ciĩkĩoneki-inĩ ciothe kinyanire mwathani ni undu wa goci wa ritwa riaku twakimweteria ugima wa mwiri na twamweteria security na twakuoya Ngai umuigane na umuhe uge muingi thiini wa ritwa ria Jesu na tondu mwake kumuno mwathani ni twakwaria Ngai wa Israeli kiugo kiria kiario ni Paulo thiini wa kanitha wa Korinitho 13 muhari wa 8 ni tondu tukwa kurikanira nawe tatungati aku mwathani ati thiini wa Kiambu County riu Paulo aigire atiriri tutigicoka gwika undu ungi oro wothe ureganite na uhoro ria wama otiga utirira uhoro ria wama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai mateithie matingihota mwathani nigetha matirire uhoro ria wama na matuike andu honest matuike andu genuine matuike andu mangituika trustworthy ni undu wa goci wa ritwa riaku mwathani maiguĩre no mateithie ni undu wa goci wa ritwa riaku ndagitangatha thakame ya Kristo Jesu iguru riao na nigetha maundu mao mothe Ngai marokinyanirio niwe riu guku thi mwathani o nginya gwaku matu-ini twakimahera ihinda riega ria twinario na ria ringi riguka mwathani maundu mothe twamatiga moko-inĩ maku tukimenya na matitherũ we wi muira wa atiriri ati ni ukumarũmbũgia ni ukumateithia na ni ukumeka maundu mega ritwa-inĩ ritheru ria Jehova Ngai na roho na Jesu ariwe mwathani twacokia ngatho amen amen Bwana Gavana God bless you tura Ngai akurathime amen na leadership yaku yothe Ngai amurathime amen amen God bless you amen Father amen amen God bless you amen muretekere kanete amen Ngai amwitikirie agetina aekeinya na getigenyenyeka nekeromu yakirwo na oge gekirugamie iguru wa iga reiroke igoine ni mutumwa wa Jehova kiro aikoroke Misiri akaigie ciĩranĩro cia ithe Iburahĩmu ni athire na inya bakiruta andũ othe kuo makinya njĩra-inĩ magĩka ũũru magĩthengio ithe Iburahĩmu rathimo-inĩ cia ithe na mĩĩtũ-inĩ ya mĩtheru makegirio magaĩire kanĩro matungatagĩre
mwana witũ rũhĩ rwega mwathani arogocwo ndũkariganĩrwo geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ 10 mwathani arogocwo nĩ 10 na gĩtĩo kĩnene your excellency na leadership itũ ya Kiambu County our chairman ndenda kũrũgamia our general secretary nigetha nake agĩtwĩtire chairman rekei tũhũrĩre general secretary witũ rũhĩ rwega karibu sana our general secretary. Asante sana orege your excellency na leadership yaku nitugukena muno na rwimbo rwa igwa twaina niruo rwito na mbemwe rwa kigongona nayo ikoragwo i Biblia rwito rwimbo-ini ru na uguo ni kuga ni twahanda irekaniro citu nawe koguo maundu maitu twina ni twarikanira na hindi ria ukaigwa mukurino aina rwimbo ru ni amaanisha maundu maria auga koguo ni tumaanishite uria twauga twi thutha waku kana tiguo. Haya riu ndirenda tuthie horo-ini wa speech na ihenya tondu ndiramenya wina mathaa manini muno koguo andu aria mekwaria I just give you few minutes so that you can give whatever you have na Ngai witu ni ekumurathima.